ya kiroko giki o hari ori wi mwega thengio ni undu wa kunyitanira na ithui otoria uwi ni tukoretwo na tabarire no ya mwanya ino ni tabarire ria tukoragwo tukiumagara nigetha tucemanie na atongoria matiganite twiyurie ciuria cia bururi uyu twendete guku nikuo mucii guku nikuo twaciarirwo koguo no nginya tuikare tukiroraga maundu uria mahana twiyurie twiha twiyurie twendaga guthie ha kana gukinya hana twiyurie nigetha tukinya haria twendaga guthie ni gacira kariku tubati gukorwo tukigera mugeni witu muthenya wa muthe ti mugeni muno actually ni mugeni mitambo-ini no ti mugeni guoka ni utungata-ini wa muingi tondu ona tungata ta MP ana korwo ari minister wa maundu megi Nairobi ndira kwa na minister etagwo Nairobi Metropolitan hindi yo ari minister nekire maundu maingi muno no ndumwe aririkanagwo naguo ni ati kamera ici wonaga barabara-ini ici cikoragwo ci maundu-ini ma ugiteri niwe wari na ithugunda riri ona anakorwo akiri MP na koguo twina gitio kia mwanya gukorwo twina mheshimiwa Jamlek Kamau mheshimiwa nyambe ngugeithie wi mwega rucini ru mwega muno gatonye karibu sana na nega muno ni kuhost muthenya wa muthi thank you na tugucokeria ngatho ni ndu wa gutuhingurira mirango no ya guku gwaku thank you ndona ni kundu kwega mheshimiwa kuibanga mebangitio gatene no kirathimo no mundu mutheru mangai yes na karibuni sana guku ni kwa mucii na muigue ni mwakinya thank you asante thank you guku ni tunyititwo geni wega na tugatugwo koguo ona tukiambiriria tabarire no turambiriria twina mayu maria magirire no mbere ya mothe mheshimiwa ndiye kana ngwambiriria na gukwira pole kana ngwambiriria na atia no ni wega ugitutaririe tondu ndonire wandika nenda-ini no ukihura mbica ugituonia ngari yaku hindi ngimwiriga gucera kuria Murang'a ni gwacokire gukigia na nditimurano nginya gukihurwo tia gas na rithathi ndonire wandika ukiuga wonire gikuona maitho rithathi yahuritwo giti gia thutha maita maingi aheshimiwa magaikaraga back left na rithathi hau niho yari gwathire atia tambo tutaririe twambie hau gatonye ni wega muno tondu nie ndire ndamaka uria ndamakire muthenya ucio tondu gatonye ni ndonire gikuona maitho ni nguririkana wega muno handu hetagwo Ngoda kuria Kigumo tukiuma kanitha niguo twathire tugikora thigari ihingite bara na itiari cika kwina thigari na kwari na andu angi nie njui na ndimwe kinya maritwa mao personal no mehumbite masks na indo ta icio guo ndakirugama hau ngimoria thina niki gutire waithie kunjaririo no mwe na makuria makora ngikiona ni magiria hituke biu ngikigarura ngari nigetha tucoke kuingira ngari ndaiguire maikia tia gas mbere ko ngari igikorwo na ni arigicĩrio ni ndogo ya tia gas na tugithii gukura u tukihiuha ni atume hau ni twaiguire rithathi ciahurwo na rithathi iria yahurirwo gatonye iyo yathimite ni na ungiona ngari riria irathi uguo na rithathi ni yahurwo yokire gicicio-ini gia thutha na korwo ngari yo ndiathiaga kundu yarugamite uguo rithathi ingianyumire haha uguo na ngwiciria maundu mothe matingiri uria mari no Ngai ni mwega tondu ona guthiite uguo no twahotire gukiuma hau na toimwe mahurire iyo ya mwena wakwa mwico makihura ingi ya mwena wa Delpa no ithimitwo ta ira tonya haria njikaraga na magico makihura rithathi kuru kwa ngari na hau gwa thutha mwena wa right nigiko gatonye kiaganu kiuru muno makiria tondu kontu kinya siasa hau hakuragana na kuhurana rithathi ngucia bururi witu dukinyete mokoretwo moima kanitha ndiguthi mwathia mucemanio twakorwo tuima kanitha twenda guthika ngari tuhitukiire handu hetagwo Ngoda na no nginyagia tungihitukiire hau tonio njira nguhi nigetha tuthika ngari no riu ria mahingire yo riu ni ndathia hau ndakimuria makirega ngicikigaruruka na iyo ndaikirio tia gas maicoka makihura rithathi na kinyago muthi gatonye ndire ndaigua kana ngona andu acio mari hau metitwo makarecord statement awiga ni andu oi na ni andu njui personally na ni andu kinyagia thigari imwe ndiciui personally amwe ni amuciĩ witu na ni kiundu gatonye kia makiri muno ni mohetwo
mukana ombere mutigakorwo na mucemanio ucio hihi kana no gutharikirwo matharikirwo ri gutire mukana twahetwo no mwe tondu ndugukinindi rutha guthi kanitha sure na oi makanitha hari urakihitukira urakora andu gutire mundu wagiu no gukuria ukiaria na andu tacio tondu gatiba itu nikiugite he freedom of speech na freedom of worship no mundu mothe na mwatwarirwo gatonye ni gutuma no gwatumanitwo na ni nyonaga he mundu wari na bata kunina kira ita ndamenya kinya umuthi ni gitumi kiriku kana no ucio hiyo ngigunika na gukua gwakwa tareke nguli mweshimo riri tiria mbere atongoria mung'ethaniro matharikirwo former deputy president anatharikirwo mathiko tukiona nginya hindi mwagikorwo nginya kanitha-ini angi ni ndirona magikorwo nginya micii nginya igongona ria muciukiro ndugukorwo nario makanyitwo magatwarwo magoti-ini maundu makoneka mamenya mariko no marathi na mbere na kuingiha na hihi giki no kianjiriria maundu maya magatokorwo makihiriria mogwika atia agikorwo maundu maya nimeguthi na mbere na kwihiririo ungatonya gwiciria wakora athi na mbere ni niguo aturenderio na ni ogwire personally ni ndingigura guoya na ndikagura guoya ever in my life tondu ni njui ati thini wa thi no ona ongerora kuma hindi ya Moi tondu ni wagituka ni kuru gutiahanaga uria kuhana uhoro wa kurana rithathi na njira ta icio taru mutumia o Naivasha mheshimiwa Jane Kihara arahingirwo gwake muci ndangiro imire gutire mundu ngeraigirire ku thiko igiri na gitumi niki na kiuria niki na une odeda kwira thirikari tongoretio ni William Ruto ona wigite siasa kando tondu siasa ni goka na ethire he handu hakinyaga maisha ma mundu ona ti handu hakinyaga gatonye ni hindi ciothe maisha ma mundu ni omanyita kipaumbere ni tondu siasa ndiagirwo no ukorwo ya kuragana kana ona irumi siasa yagirwo no ukorwo wathi kwira Wanjiku wa ground uria we ungika na mundu muria ungiruta ai guthikiriria sawa aguthikiriria we wathi na mbere na maundu maku ucio ungigathurwo kana ungigathurwo iyo ni wagirwo no kwa siasa no uhoro wa gwikira mundu guoya nigetha ati muthenya wa rucio ndukoimira hau hatingioka wega ona mundu ucio no utuika atuikaga more emboldened kana akagia na ki uhinya kingi wega yathimitwo mutwe na ndakiguite ria muthia ero ni kuguru niona ni ndaiguite ni kuguru na haria ngirio gatonye mutwe wakwa ri hau dio kuguru kwari no ni kiundu kimakagia muno na ni kiundu ndamakirio ni kio muno and especially given the fact that ni njui muthamaki wa bururi William Ruto I know him na ndimuoyo on a personal basis tondu mutu anaikara nake thi ni mutu anarutira nake na niguririkana muthenya wa akiuga openly we mwenyewe agitwira ati gutiri hindi ngikenya ikarwa kana itangetha kame ni tondu wa macindano ma siasa taro gatonye ru muthenya wa umuthi mathina maria mekuo na kame ciana citu cia Gen Z cikuite nyingi muno makiria thigari riu itukinyete handu igakorwo cina impunity na muno makiria ati ndaramaka uria reka tondu utire mundu kumuria kinya minister wa thirikari we mwenyewe akoiga hura andu rithathi koguo the backstops na munene wa bururi na niwe William Ruto na ni ndronire US makiambiria kindu gitagwo investigation na muruta maya gatonye no ngwire tondu I have this experience ya maundu ma mothe US marambiririe investigation iyo mona guku gutiri undu kurathi na mbere undu wa investigation na hihi I'm sure icio ntukiario kahora tondu actually ni tuguka hau tareke hindi na muranga ni tuonire kwina njagiri ici ciretwo guns bado no ciari thariko-ini iyo kiundu giki kirekeka o thikũ nyinyi kuma ningi tuona guns iria cionekaga kaitarorio ni borithi igika hathara na gucina mabiacara ma andu acio ma Kenya hihi gaka ni kaundu karakiheria nganja uhoro wa aria marahuthira guns no ni kuri andu mena guoya ati guns ici ni ikahuthika hihi 2027 ni getha andu matikanahote gugikia kura na njira iria mangienda gukorwo magikia kura nayo mwena wa wasiwasi ta ucio it is possible kiu ni kiundu kingihotheka tondu muthenya wa ikia kura kungituika ati ni kwarehwo andu akurwa bara
hihi mundu kumiraga ekumira uguo niguo hihi aria maramenya matire na support thini wa kirima mangienda nona ni nguga atiriri bara ino ti njeru na ti ya mbere tondu nyukuririkana mau yari oku okay twamecindire na mau ni uririkana ya na andu aingi tofauti yari na andu metagwo komerera iriukana ucio ni mwene komerera ni ya matamenyeka kuria mari matire haha na matire haria matire thirikari ni hindi yo ya muthungu na matire mwena wa mau maikaraga hau ruriri-ini mona thirikari mona mau ni mathii mbere magathi mwena ucio mona muthungu ni yathi mbere magathi kou maikaraga hau matiari kuria mari kio metagwo komerera ni gukomerera na ni ingi muno ona kila pahali wako okay komerera na atongoria muno komerera o nginya umuthi tondu mundu ikaraga haria ageterera iguo kana uguo ri iyo ni komerera okay ne ucio mundu gwe uteithia na haria angi metagwo tukonia nio mari acukane acio mari mwena wa muthungu piu acio runge marutire ku no ukumona meku kinya umuthi atongoria acio me mwena uri wa kuhinyiriria muingi witu mugiku kuri angi o ku metagwo kunda gutume ndio ni wa kunda gutume kunda gutume mari spice andu aria mwi hamwe mugathi hamwe taru ona kiamini gitu gia DCP kunda gutume tuingi muno ukona mwi hamwe no mwarikia mucamanio no aratora rifo okay iyo tawo spy muicori otho wakiri angeigire metagwo gati na yako ni home guard okay yes na cio gati ri ni ta thigari iria ciari citu gikuyu na nicio ciahuthagirwo nigetha mahure o gikuyu gikiao o ta cio ru maturaga na rithathi ri amwe ni gikuyu okay na mahoro gikuyu kia ru uguo niguo kwahanaga no gatonye ni ngora ukwira atiriri resolve ya mugikuyu and especially anake aya ni na iritu ani metagwo Gen Z na he foundation ni gatonye yekirwo ni Mwai wa Kibaki okay na niyo ihete Gen Z hinya muingi muno muthenya wa muthi na foundation niyo yekirwo Mwai wa Kibaki nyokuririkana gatonye hindi itu ni twahura wipoko muno ni arimu etagwo corporal punishment yes ria Kibaki ukireka iga uhoro wa corporal punishment ni ekatia no wathira twahura wipoko nigetha twikirwo guoya thiini witu noguo niguo muthungu atutigeire ungithi kwa gutire mundu huragwo na ni twekirirwo guoya kuro Gen Z aya ni mahuragwo iboko umuthi matingiaragia okay no tu matihuru iboko o matiguane niki so president agire ni kurerwo mareretwo asha gutiri handu mareretwo uru Gen Z uria mekitwo mareretwo uria bururi wagwo nukorwo ukirera ciana ciao tondu warora mundu ahuritwo ri ekiragwo guoya ni mind game ekiragwo guoya riu agutwana guoya ucio throughout his life no akuhurwo ehare munini ri tondu rikio muti wikagwa ate munini no angiakurwo haha ndakona guoya kuo nakora ri ani kaigatiri hau ti hega hatari hega ti na Gen Z acio nio maroka guci bururi witu wa Kenya okay no agwete horo wa bururi wa America ni me rutete mekana ya maundu maingi maria makoretwo magithii na mbere bururi-ini undu ucio ni muraunyita mbaru andu aingi makoiga kunyita mbaru hindi ria bururi wa Kenya uramurikwo na njira itagiriire maitho-ini ma kimabũrũri ni kaundu karonanio na inyu mutiendete bururi wanyu ni ndigitikira na njira yo nyundu wa riri thirikari ino ikuo muthenya wa umuthi ri angikorwo niyo iranyitana na ekinai kana goons icio ri ni kuga thirikari onao ina criminality kana ina ukora ireka na tutingi expect thirikari iria irarehe maundu maya icoke ituike niyo eko investigate iyo yenyewe na andu aria itumite marute wira ucio gucina nyumba no ni nyumba cigicinwo macinaga ya Mugikuyu makarugira ya mundu ngina mundu ungi makora ya Mugikuyu ungi magacina okay iyo clearly ni kaundu kaikaritwo thi na kabango wega koguo angikorwo nio mekaga uguo ri gutire hindi mangicoka me investigate
na nikio Americans marokire kuga ni turona wa kwathi na mbere thini wa bururi wa Kenya na to uhoro tu wa bara ici tondu investigation iyo ya America ni nyamu nene ino uhoro wa nyamu no RSF ino ya Sudan tikati no amuni ha KICC aikoni magikirio uguo ri thina ukira ndo eke investigation yiko tondu matingigikana nigo kwa hanaga aikoro ciana citu cia Gen Z ya Masai na aria giothe moragirwo na moragirwo na thathi cia thigari ri ni thigari cigana umuthi tuiguite ituikite ni nyitetwo nyondo wa maundu mau nikio amaroka na no kioronire gwatuika ati ni guthondekwo kamiti ya gwika kindu itagwo compensation tondu compensation kamiti no ndinoka mbere ya America kuga ati ni magwika investigation irokire wona maigwa America ni marenda gwika investigation nigetha magikorio niki mwekire ri muige ni turekire investigation tuone aria makurihwo compensation nigetha riu horo ucio uhane tawa komererio ogetonyeke nguri atiriri muoyo ni muoyo rukucio uiganie besha ni besha cigana cigene muoyo tondu agikorwo kwatuika kindu kiria giko ni compensation niri yani gatonye no njuke njoroke mwana waku njoke ngwire tuikare thi ngurihe to ndamuraga tota guthie haria mutumia ini ura wendagia nyanya ugakinyanga nyanya yake ugacuka muri ni besha cigana ngurihe kiu ni giconoko bere nimuranyita baru itua riu ria America ni person ndanyita baru tondu ni kindu gitagwo justice justice o hareri umari niyo yendekanite tareke nguri mheshimiwa hindi America magiuka meherie ngwataniro yao na bururi wa Kenya hario maundu ma kuhotoma ma kiugitiri ucenjania wa intelligence iria ikoragwo ni cia bata muno maundu ma kura na terrorism mutikuona na mukinyitanga baru kiundu giki nigetha thirikari inyitukio na maundu maria matathiete wega mutirona kiundu giki no gigucoka kuhutia taru nyukona kiundu giki gatonye ti kiundu ka kindu kimwe ni maundu maingi taru nyukona uhoro wa kindu gitagwo ID ni kuratuika na kuria Somali kwina andu maraheo ID kana nigetha makoya kura nigetha magatuika aguikia kura ona gutukatia Kenya aikoro America ni nyitite horo ucio ri na aikoro ucio ni horo wa mari gatonye ri ni kuga kinyagia metagwo Al-Shabaab na aria ungi othe ri no mathii ku na moe ibadi cia Kenya na moke guku na matuike ni matuika a Kenya ana mahote kinya kuoya kinya kindu gitagwo visa cia guthi US na kuria kungi guothe na mathii makorage naku iyo nikio kiratuma America mende gukinyira uhoro uyu na angikorwo ithuĩ kweri aria maroiga ati investigation ndia no gwikwo ni America ati tondu wa bururi wa Kenya ni bururi witu ri magirirwo ni kurugamia maundu mau maria mangituma muthenya wa rucio ukorwo na kindu gitagwo terrorism thino wa Kenya na nja ya Kenya compensation ino wali horo wayo nima gutire kindu kimwe ngigurwo na mbia hau no aria ma no kwagirwo gwikwo atia tondu andu ni makioragirwo maundu meri gatonye no nginyagia uhoro ucio wa kuragana wambe ukinye muico even before gwiciri uhoro wa kindu gitagwo ati compensation tondu wa compensate umuthi na no ureka uguo ri ugutro compensataga ko kindu kia mbere no nginya twambe tukinye ki uhoro ucio kinye muico na gukinya muico ri ni andu aria othe manoragana andi mwekaini na thirikari igokura ihu ni uwi andu acio othe na maikio ngono atongoria a ruhonge rwa borithi aria othe mahusikire na uhoro ucio ri ni mabe maikio ngono nigetha mukenya amenye ati thirikari ni atuika serious ati guthi na mbere gutire kindu gitagwo abductions gutire kindu gitagwo kuragana na ni macoka raini hara kwagirire then ya kinya hau ri then no twiciri uhoro wa compensation ya andu aya ona gutuika miundi gicoka I think that would be the best way mutongoria wa kiama kianyu kia DCP ekuri America ni akoretwo akiaria na Kenya kuu ni akoretwo agituikania bururi-ini ucio ndi aratwirire ni aritie na atongoria maigana na bururi wa America tutikire na wira wa uhoro ucio
no ndiraiguire tondu ni aritie maundu maya mamwe turaria gugicoka gutuika ati ni abatie gukorwo akinyitwo agicoka bururi-ini hindi iria gucoka mwamukirite atia riboti tena ngwire gatonya tondu maundu maya tukire okun tugiugwa ora guthia na mbere thina munene wina thirikari ino ni kihura githuri na thina ucio uroka na njira ya kuga ati wewe ko tuwiko na ni ukuririkana kinya hindi ya Gen-Z makiambiriria last year iria mambirie mirurungano guku munene wa bururi ni athire TV ni nake hana ta mararia urukumaru makura githuri ucio niguo thina witu wa bururi wa Kenya ni no nyende kuria thirikari mangenda kunyita Gachagua they are free no mamenya implications ya kunyita Gachagua ni very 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 high. It will cost the government na ni go cost thirikari ino just support. Okay. Andu gutiri mundu utagionaga uria kurathi na mbere unginyita mundu ta Gachagua ni kuga uhoro wa manajire riku no toy andu RSF mari high KICC Gachagua gutiri mundu tamonire gatonye no toy ni uhoro wa ma ciana citu cia Gen-Z ni cioragirwo gutiri mundu tonire no toy ati ibande ni iraheanwo North Eastern na iraheo Somalia tha moke maikie kura gutiri mundu toy koguo waria uhoro wa ma unyitu ai kokori uhoro wa munyitu ri ni sawa nyitu ona nginyitwo ri ni kwa gutwarwo itozero mwena wira uhoro wa ibande kuheanwo kuri non Kenyans muhaka-ini nyamu icio the gituragathĩtie na TV okay ciothe ciku nda ndeigua muthenya ungikinya Ethiopia muhaka ntawahingũrirwo mundu wothe no kuingira na akaheo kibande na riu wakiheo kibande ni ukio the next action ni kuheo kura netho gaituika muiki wa kura koguo mari maundu ma as a country twauko tukirora na gatonye kegwire tungia kumarora wega kana tugi ati tumathike in the sad bururi wa Kenya wahota wakana mwaki na wakana mwaki wakanagira kila mtu nikio ngenda kuria aria marahusika na uhoro ucio it is not late tutichereirwo William Ruto amenye tutichereirwo no acokie rũĩ mũkaro okay athane na njĩra ya katiba tweterere gĩthurano Akenya makĩigana makumuthura rĩ iyo nĩ decision yake Akenya makĩmũtikumuthura rĩ agĩtĩkĩra ũrĩa arĩa angĩ metĩkĩrire macindagwo koguo niĩ no njuge atĩ the best route gũthiĩ na mbere nĩ kũnyita gũcokia rũĩ mũkaro tũcokie bũrũri thĩinĩ wa harĩa wagĩrĩirwo kuma ũmũthĩ kwage gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo abductions kũragana kũgia andũ mĩcemanio na maũndũ mau mangĩ mothe okay nĩ kũrĩ andũ marona kana marecirĩrĩria mũng'ethanĩro kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩanyu kĩa DCP athire Amerika ta mũng'ethanĩro wagĩte mayũ kidogo nĩ ta Mheshimiwa Gachagua arĩwe mũtongoria kinyi wa mũng'ethanĩro nĩ ta wĩhotaga gwĩka maũndũ marĩa atongoria yangĩ mũng'ethanĩro matahotaga gwĩka nĩ mũraigua kahe kaundu takau kagehe mayo mathirĩte tondũ amwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua thĩ tũthiĩ tuona magĩka mũcemanio-inĩ reke tuge Gachagua nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa kũhana ground na nĩ makuma rĩrĩa athire hena gaikũrũ kanini no tikuga atĩ nĩ gĩthirĩte na gĩtũmi we gatonye nĩ ũĩ rĩrĩa ithe wa nyũmba atarĩ mũciĩ atarĩ kuo rĩ he maũndũ hi matangĩgĩthiĩ makorwo na strength ĩrĩa igũrũ gũkorwo ĩkuo ĩrĩa tarĩrĩa ekuo no gũtirĩ handũ hathũkanĩte ona hanini na mũnene agũcoka no na kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria gatonye nĩ kũmenya atĩ mũng'ethanĩro to Gachagua wika mũng'ethanĩro twĩna Kalonzo Musyoka twĩna Matiang'i twĩna Natembeya twĩna Wamalwa na arĩa angĩ othe mekuo na andũ acio nĩ maragia na no mararia na andũ acio nĩ njũĩ nĩ maikarĩte thĩ niĩ handũ ndĩ na makaiga makaruta mũndũ ũyũ na makaiguana ũrĩa ũkoima nĩwe ũgacapotwo nĩ aya angĩ hau nĩ tũgũka oro rĩu
no niguo uguo wagweta marito macio ni marakigwetwo no how come mheshimiwa kuma Gachagua athie US aya amwe tutire turona mageka micemanio ta iria marekaga mbere ya Gachagua guthie no haria uroiga metha-ini marenda magitarwo hindi ria raina apira gitarwo gwiciria makoneka kari andu tu guikara hihi na gugieterera gwiciria ria Gachagua thire ri ona Matiang'i ari ona kuu tondu nyikana macamaria na Matiang'i ona kuu America amukorire baadaye amukorire na kuu Gachagua bia guthie mbere nake Kalonzo I think here kwa this West Africa so gwiciria ndigucokia njuge uhoro wa hihi Kalonzo kana Matiang'i kana Ntebea uria mareka but ni njui they are committed to the cause na ningi gatonyora turi oraihu miaka ino no araihu ti ati no muthenya turithia handu hariku no nginya tukona mubango pole haya toke riu hau wagweta ha mung'ethaniro ndiraigua mwena tofara mwena tuguzanio chini ya maji ni haria murageria kuhitha ni ta kuri na jatukano itari iroimuka biu no kwina kamwaki karethegea aca agikorwo hen mundu eci hena kamwaki karethegea ri nonga kararehwo ni thirikari tondu thirikari no yende muno makiria andu aya makoroma tari hamwe but as far as I'm concerned acio macamanagia na maiguanite gutire na thigi na ningi he maundu matangiuma na nja ithaa riri gatonya no nginyagia nyumba nini iciraga utuku na riu haria turi muthenya wa umuthi githirikari twi nyumba nini na no nginya tucire utuku na no nginyagia tukinya turute maundu mo tondu kuruta maundu mothe ni twakimenye kwa turabanga koguo ngwiciria mipango no iguthi na mbere na wona munene witu acoka Gachagua wa DCP na acio angi othe tukamunyita tamuraki pale hapo takuje tumkaribishe na tuikare thi na atuhe mwelekeo pamoja na acio angi oiga he handu wari giikaro na makigwanira ne makaruta mundu umwe hau he maucio mothe me hau tuikarete othe ri mukiuga mundu uyu tondu gatonyi ni yatiriraga muno umuthi Rigathi wa Gachagua ngiuga arugame president Kalonzo nake oige nake no akurugama president Wamarwa na acio angi marugame iyo ni kuga ati tukaringwo na njugume emwe hindi ya githurano ya 27 na nikio turagutiga kiugo united opposition tondu thiini wa kiama kimwe kiahota kuremwo hihi ni gukinya handu hariku no a united opposition icho kirute mundu mwe na maiguanite mari yothe ri hau niho tungihota gucinda thirikari ino na gatonye andu hihi andu maigunuko makiunderstand wega muno tondu tutige kurora bururi uyu riu na kiukabira ati tuge haha ni Gikuyu haha ni Ikamba haha ni Kalenjin haha ni Baruya ati magathi mwena ucio yes nigo akorwo na support ka muthemba ucio no he constituency ingi nene muno gatonye iria ngoro yao muthenya wa umuthi irakarite muno ni undu wa maundu maria mathi na mbere thiini wa bũrũri wa Kenya anake na airitu aya metagwo Gen Z acio gatonye kengwire matiwe ukabira niki na niko gukwiraga haria matiri na guoya na no kuma haria kiambiriria constituency wa Gen Z yothe ri ndirona magithie thirikari-ini under all circumstances ni tondu uria magitwo ni thirikari iriku koguo acio the magathi mwena wa opposition kuria thirikari itagakorwo na acio the mako mari andu ingi muno tondu urari uhoro wa kinyagia andu akuma kuria Nyanza andu akuma Western Mount Kenya everywhere andu aya nini na andu acio they will account for about more than a third ya kura iria igaikio thiini wa bũrũri wa Kenya Gachagua mheshimiwa nigite na tirimo ni agwetangite nigite we ni akenda gukorwo ari umwe thiini wa mung'ethaniro aria magikorwo magetha gite kia president gaka ni kaundu mwita kiama kia DCP mureciria ni kaundu possible kana no rugweto reke tuge atiriri o kiama na giko na vision yakio na riu kiama gitu kia DCP party leader witu ni Rigathi wa Gachagua
na ndangĩgĩkirwo ũguo agĩũkorwo na vision yake ya future. Na nĩkĩo twoigire ciama icio ciothe ciendie no Gachagua kuga atĩ nĩ atuĩka presidential candidate, no ũndũ ũmwe na kuga Kalonzo nake nĩ aratuĩka candidate na Matiang'i, othe gũtirĩ ũtarenda kĩ. Na hau nĩ tũraiga othe menda-rĩ eventually ona makĩendaga rĩ no mũgeka atĩa. Koguo hatirĩ ũru kuga atĩ nĩũkũrũgama president. Kalonzo nĩ akuga nĩ igaga, Matiang'i nĩ igaga, Gachagua nĩ igaga, anybody will say. Ona Karua nĩ igaga, ona kinya Justin Bieber na don't know kan ujithi kan ambije kuona ndaiguĩte akiuga nĩ igaga, but you don't know. No hĩndĩ hakinya rĩ at the end of the day rĩ acio othe maraiga ũguo rĩ tiko maikara thĩ gwĩtĩkanĩria. Kũrĩ andũ meciria strategically gũtingĩkorwo wĩ mũbango mwega Mount Kenya gũkorwo na presidential candidate. Niĩ ndiroraga maũndũ na mũthemba ũcio tondũ ona hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ atuĩkire president rĩ gwatuĩkaga Moi ndagĩtuĩka president rĩngĩ. Nĩ ũririkanaga? Na gĩtuĩka no niĩ ndingĩenda kũrora na njĩra ĩyo, na nĩngwenda kwĩra all of them, Kalonzo, Gachagua, Karua, acio othe matikaige interest yao mbere ya mũingĩ, mbere ya Kenya. Tondũ ũmũthĩ ũyũ angĩuga nĩ akũrũgama kĩa hinya rĩu ekĩra interest yake mbere ya bũrũri wa Kenya. Na hau niho ndĩrakwĩra nĩ njiguĩte makiuga their interest ĩgakorwo secondary. Interest ya Kenya nĩyo ĩkanyita kĩbaũ mbere. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo njĩra twagĩrĩirwo kũgera. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ onanĩtie nĩ arenda gũcokereria kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ararĩ na mũcemanio kiumia gĩthiru na aroiga he mĩbango ĩho ĩgũkorwo ĩgĩkwo nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩcokie riri wa tene na hinya wa tene. Mwĩta DCP especially considering atĩ kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ kĩama gĩtarĩ mũciĩ wakĩo, na gĩkĩ ona gĩkĩama national nĩ kĩama kĩmĩrimĩrikĩru mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩyo mũrona gũgũthiĩ atĩa? Nĩ mũrona ka ĩgũrehe thigithigi? Aca hatirĩ thĩna, sioni shida tondũ wa rĩrĩ Jubilee ĩna rights ya kũingĩra harĩa othe kwenda kũingĩra. Na kĩũria kĩu nĩ kĩega, no reke ndĩgĩcokie na maũndũ mahanĩkĩte hau gatene hanini. Nĩ ũkũririkana thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ twarĩ na kĩama gĩtagwo PNU, na PNU nĩyo yarĩ thirikari-inĩ, nĩyo yetagwo the party in power. No PNU Jubilee rĩrĩa yokire no yarũgamirie andũ, na yarũgamia andũ nĩ mũnio gwathire. NARC yarĩ hau kabere, na rĩu Martha Karua nĩ watigwo na Kenya, no nĩ agĩcenjirie rĩtwa PLP, no kũndekirwo agwathire. Niĩ kuma history yakwa ũrĩa nyonaga kĩama kĩngĩrĩa kĩoe presidency na mũthamaki ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩu akorwo nĩ arĩkia tamu yake, gũkaga kĩama kĩngĩ kũringana na ũrĩa nyonete the past. Na kũringana history ya ciama. Koguo ũrĩa ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gatonyana nĩ kwaria ũhoro wa marĩ kĩama kĩrĩa kĩna andũ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ DCP, na tũtikuga atĩ gĩngĩ gĩtigoke tondũ na Jubilee ĩkĩrĩ kuo na PNU ĩrĩ okuo na icio ingĩ ciothe cirĩ okuo. No ndĩkĩmũrie nĩ hakinya handũ andũ maiguane nĩgetha tũhakikice atĩ tũtinathiĩ njĩra ĩrĩa ĩgũtũma tũgacindwo nĩ William Ruto. Ngwatanĩro ya DCP na Jubilee ihana atĩa from where you sit? Niĩ nĩ njũĩ Jubilee na DCP nĩ marangagia ona he hĩndĩ kwaragio, na no gũthiga na mbere na kwario, ndirĩ hau mĩario-inĩ ĩyo niĩ personally, no nĩ njũĩ he mĩario thiaga na mbere. Koguo no tũgweterera tuone mĩario ĩgũkinya na gũtirĩ na hostility, gũtirĩ na hostility, na gũtirĩ kĩama gĩkĩenda gũkua ũguo. Koguo ngwĩciria hihi Jubilee no magakĩgeria gũikia thari, na hatirĩ thĩna wa gũikia thari, no sawa na ti gũikia thari na njĩra njũru, tondũ nĩ hagĩkinyaga handũ no nginyagia
relevance yaku ikoro handu ariku no ni guikia maitho wega kono ndare Jubilee no ndimerire no meke wega magitikira kunyitana na kiama kiria kina andu thiini wa kirima gitagwo DCP ndukona kiundu kiu mheshimiwa nikio kiratuma mwiro mwita DCP murenda gucokia kiria kiretwo dictatorship ya kiama kimwe gicigo-ini kia Mount Kenya to ni mwiritwo guo muno muratwika ni murenda gukomereria ciama iria ingi mucitindike mukorwo ni kiama kimwe tu kiroiga Mount Kenya no kiama umaarufu wa kiama ri dictatorship ya kiama kimwe umaarufu wa kiama ri umaga support ni ya andu aria me ground aikora andu ground makona DCP tio njega tio magakiuga mona ni Jubilee no makoiga mona ni kiama kingi ODM no makoiga but kindu kiria kina bata muno makiria ni ati mugiku ni kitio maitho nakona hatikiria turi muthenya wa muthi kiama kiria twoyu nuko tukinyitana turi othe hamwe tuingire ni DCP nigetha tuhe kiama kiu hinya makanyitana na ciama ingi iria igakorwo ikiroira kinyagia o presidency nigetha tungiganyita o presidency ri tutikanagire gacira karia twagerire hindi ya 2022 nyukurika 2022 gatonye andu maingirire kiama gitagwo UDA ugo tukimeraga kwina thina na maingira ku UDA mathirio hiki na ngari ya muhikania no makinya ruiri maikuru mai ngari yakwa riu andu cio matura maguru na nikio turoiga he bata tukorwo na ngari itu thiini wa kirima na ngari iyo niyo rega niyo DCP na ngari iyo niyo DCP ndigikorwo I mean anyway tukinyendete no former president Uhuru Kenyatta ni mundu wi kirugamo national na mundu wigwitwo muno gicigo-ini kia Mount Kenya mureciria within the opposition Uhuru Kenyatta agithaka ruru iriku ndiyo tututiaritie horo ucio nake but in your view in my view ni ruru iriku in my view no ndimutare na ndimwire is my friend na yuge Uhuru wa Kenyatta haria kinyite kiwango kinene gukira horo wa regional politics tondu atuire president wa bũrũri wa Kenya miaka iko na hagikorwo hari wega agituika onake ni atuonia njira akanyita mundu tawo Kalonzo Musyoka akanyita mundu tawo Matiang'i akanyita mundu tawo Martha Karua akanyita mundu tawo Rigathi wa Gachagua na kiama gĩa DCP mare hamwe waunganishe pamoja ri hau niho tukahota kuhura thirikari ino yikuo na tucinde William Ruto tondu andu tiakeno okay ni kwali na muhu ati Fred Matiang'i hota kana korwo presidential candidate wa Jubilee mukioneka mwita DCP kaundu kau kai mutara kaiukia what's the position ni hakwa personally gogituika ni Matiang'i watuika na there's nothing wrong with mundu wothe gutuika no kugituika ni Matiang'i watuika na tuika na kiama o kiria gioka nakio ndiu kana Jubilee kana kiria oka nakio hudikiwe ni kuga kiama kiu bado tigito tondu no tuthiuga cira kau gaturitu no tuthito tiworo iringi tondu sarau kego he example Matiang'i agithi oye kiama gitagwo ABC okay na igikunikio kiama giake aroka nakio ri na ithiu kuria kirima-ini tuke tutengenete kuu ri to make mistake oria twamikire kuingira UDA tutai na ngari itu twathii kuu twina ngari iguru so kiama gitwikaga party leader ni horo wa party leader niwe decision makers okay all right na ru timu yake ria makinayo hau koguo oria UDA yekire andu akirima ri it is possible koguo icio nicio turaiga no nginyagia tukorwo na checks and balances nigetha muthenya wa rucio tutigakona mutongoria uratwira umai haha muthi tugukona mutongoria rucio onako tithio twina gite kia president uratuhe gitio to ni amenya twi united turi othe agiturehe ti mundu umwe kuma tuguthi turio okay na ndagitikira ni turendekithia ciama itige gukorwo ciina appeal national sikorwo ciina muthingi ucio wa gicigo na gikabira andu aingi makoretwo makiuga
icio nĩcio ciaca iria itũtũrĩtie na thĩna. Reke ngurie atĩrĩrĩ, na thĩna witũ nĩ burying our head in the sand, kĩogo na kwĩhitha. Kĩama kĩa UDA gĩthurano kĩrĩa gĩathirire rĩ, nĩkĩo gĩathurirwo mũno, gĩathurirwo Mount Kenya na Rift Valley. Nĩkĩ? Ask that question. President imĩte kũ? Deputy wake? Haya, kĩama kĩa UDA mũtono yakĩrũgamaga Azimio rĩ, nĩkĩo ahirwo kura mũno kwao. So we must face facts the way they are. Uguo nĩguo Kenya ihana. Na kinya gĩrĩa tũkagĩa na Gen Z presidents, na nĩ magoka one day, kengwĩre ũkabira hau nĩho gathirĩra, tondũ acio matirĩ ũkabira. No, as long as we speak today, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga atĩ gũtirĩ na ũkabira, tũtigakorwo na ciama atĩ cironania tarĩ ũkabira. To support base ya kĩama yambagĩrĩria mũciĩ kwa mũndũ. Koguo niĩ ndirona any issue ya kuga atĩ angĩkorwo nĩ Mount Kenya na Mount Kenya maria kĩmwe na mena kĩama kĩao, there's nothing wrong with that. Kwa Rift Valley mena kĩama kĩao, hakuna shida na hiyo maneno. Besides Gatonyeke ngurie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonete scheme irahana tere yarĩ ya 2007 ya 41 against 1. Sure. Scheme ĩyo irakĩrehwo nĩkĩ, na mũndũ ũcio ararehe scheme ĩyo amĩrehe nĩkĩ, na mũno ũngĩ arathia kũiga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciama cia ũkabira kana ciama ironeka ta ina misingi ya ũkabira cia gũkorwo cia national. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ andũ aitũ mahutwo wĩra no andũ angĩ marekĩrwo, gũtirĩ mũndũ warĩa ndeto icio. Koguo niĩ hena scheme ndĩrona ĩrarehe tarĩ gĩkũyũ kĩrenda kũhũrithanio na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe. Na nĩkĩo woiguire hashtag kokire mũthenya ũngĩ mũndũ akiuga etagwo Njũgũna, etagwo Maina, etagwo Nĩwang'ania, tondũ andũ angĩ nĩ monire ũrĩa tũrekwo na makĩaũkanio nĩ ũhoro ũcio. Koguo hau ngwĩciria no nginyagia twĩcirie kerĩ, na mũndũ ambe no ndemenaga wĩyende na wĩbange nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũhote kũiguĩka. Ndeto ĩno yanyu ya mũng'ethanĩro nĩ kũrĩ andũ ndĩraigua maragucio, ona amwe ndĩraigua nĩ marerĩrwo ndĩraigua nĩ marerĩrwo tũturwa. It's possible. It's possible. Nĩ ona mũkĩendaga gũkorwo mwĩ hamwe, kai mũkũrĩkia thabarĩ ĩno hamwe. Bara ĩno ndwĩ thirikari ĩna indo cia gũkĩheana. Bara ĩno Gatonye rĩ, nĩ ĩkorwo na njĩra nyingĩ mũno, na nĩma thirikari kĩna mbeca, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a mũng'ethanĩro, mũndũ wothe ũraiguĩka atĩ no agũrwo amenye ũcio nĩ kwendia arendia Kenya yake. Angĩkorwo twĩna thĩna wa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, anake aitũ gũkua kũragwo ovyo, ngari ikahũrwo thari-tani, wona ngari maũndũ mau mothe, na he mũndũ ũreciria atĩ no agũrwo, ũcio ti mũndũ wĩna fikra ya nchi ya Kenya. Fikra nĩ ciake binafsi, no ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakuhĩ na ũtongoria ona hanini. No gũkĩrĩ propaganda ithiaga, ta ndaiguaga makiuga ũhoro wa andũ wa opposition atĩ nĩ marenda kũgũra hamwe. Ndaiguaga nyamũ cikandĩkwo ngathĩti-inĩ na imwe ikandĩkwo social media, mũrata witũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka atĩ maramwetha mũno na hinya mũno. Actually ĩyo nayo ndĩkoretwo ĩ thiri, amwe me thirikari-inĩ marĩtie publicly. Very true. Yes. Rĩu rĩ, Gatonyeke ngwĩre, na rĩu kengwĩre ũhoro ũcarũrũku. Thirikari ĩno nĩ ĩikĩtie maitho ĩkamenya na ĩkona atĩ mangĩhota kũnyita Kalonzo Musyoka nĩ magayũkania opposition. Kĩndũ gũkĩra united opposition magayũkania. Na maramwetha ũtukũ na mũthenya, makĩrehe propaganda ciothe na kadhalika. No Kalonzo nĩ aregete biũ. Na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno, nĩ rafiki yangu Kalonzo sana, na ndĩmũcokerie ngatho, ndĩmwĩre akinyire hau akinyire, nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ niwe ũkoneka ta ũrĩa we wahonokia bũrũri wa Kenya. To Kalonzo ũmũthĩ angĩthiĩ thirikari-inĩ gũtigũkorwo gũkoragwo ũguo mũno, tondũ opposition no tũdentwo mũno makĩria, tondũ kũrakĩrĩra nyingĩ mũno mwena wa gwake. Na thirikari nayo ndĩrakoma nĩgetha hakice
ni athie kundu kuriku kinya mauka na ma propaganda na moito mau uguo no kuringana na haria tukinyite na Kalonzo ni mundu njui na ni twaritie nake ni igite clearly we ndangĩnyitana na thirikari aria mararuta mĩtugo iria mararuta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩraigua retirwo nginya gĩtĩ kĩa running mate in case no akĩranie. You see, rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ hihi tũrathiĩ gwĩka maũndũ kũringana na maũndũ maitũ binafsi kana tũrenda Kenya yagĩre? Angĩkorwo tũrenda Kenya yagĩre rĩ, arĩa mekũrĩa matige gwĩta andũ angĩ, matige gwĩta andũ atĩ kuga atĩ we ũka tũkũgũre, tondũ kũgũrwo technically mũndũ ũkoragwo makĩgũrwo na ĩyo ti siasa njega. No ni haria uria njũĩ nĩ atĩ Kalonzo nĩ aregete na akaiga Oiga nĩ akwĩrĩte ndangĩtĩkĩra. Ndangĩtĩkĩra ũhoro ũcio and I'm confident gũtirĩ kaũndũ Kalonzo arathi. Kalonzo atakuwa na opposition yetu. Yes. Opposition ĩrerwo nĩ agendaless atĩ kĩndũ kĩrĩa mwĩna kĩo no kwenda kũruta president gũtirĩ ũndũ ũngĩmuga gatiga one term. Atirĩ Gatonya, he maũndũ mangĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri na gũgĩtuĩka atĩ rĩu ndaiguire makiuga atĩ gũtirĩ na agenda kadhalika wathiĩ waikũrũkire. No agenda tio most important thing at this time tondũ ona gũtirĩ gwagĩkinya handũ atĩ manifesto ya ũrĩa ũkũrũgama na opposition nĩ ũkĩte. Ĩtwo no nginya opposition ĩbange. Gũtirĩ mũndũ toĩ atĩ Ruto nĩ arũgama secretary. Na thĩinĩ wa mũrengo wakwa gũtirĩ mũndũ kamũbinga. No mwena wa opposition rĩ, no tũrathi na mbere na gwetha mũndũ ũrĩa ũgatongoria opposition ĩrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo hakinya rĩ, mũndũ ũcio wa opposition wathurwo rĩ, agenda gakorwo ĩ hau. So ũmũthĩ Gatonya, ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkũnina kĩndũ gĩtagwo abductions, angĩkorwo nĩ tũkũnina kĩndũ gĩtagwo ũragani, extrajudicial killings, angĩkorwo anake aitũ nĩ makuona mawĩra, angĩkorwo nĩ tũkũnina ungumania, thirikari ĩrĩa ĩkuo no nginya yambĩke atĩa? Yambĩthi. Gũtirĩ any other meaningful agenda ĩngĩũka thirikari ĩno ĩtekĩte atĩa? Ĩtathiĩ. Koguo agenda number 1 that is the first agenda. Okay. Na hatirĩ thĩna. Na ti kũruma mũndũ. Kuga Ruto must go ti kũruma mũndũ. Alright? Tondũ nĩ siasa. Reke ngwĩre na hau nĩho mahĩtia andũ aingĩ wana siasa mekagĩra. Rekei tũrore siasa ta arĩ mũthako wa football. Okay. Alright, should be like a football match. Ati washinda ni sawa tunaendelea. Ũngĩacinda ni sawa tunaendelea. No ithuĩ tuonaga tarĩ matter of life and death. Na hau niho thĩna ũkagĩra. Koguo agenda ya opposition nĩ nene na nĩ ũkorwo ikuo. No nĩgetha manjĩra ma mothe mahote kũingĩra rĩ, he kĩũndũ no nginya kĩhana. But for now ũroiga agenda nĩ kwamba kuga Ruto must go. Eyo nĩyo number 1. Eyo nĩyo namba ĩmwe. Ndũreciria still ona mũkiugaga ũguo nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩra a Kenya economy ĩhana ũũ ndĩrathi wega ithuĩ tũngĩkona at least nĩ mwarĩtie kaũndũ ga payslip. Tukaga ũguo. Okay. Maikaga ũhoro. So nĩ maũndũ marĩkũ hasa? Shisha nyamũ mau mothe. Okay. Taru taxation. Igũrũ biũ. Okay. Ĩyo nĩ agenda ya opposition na nĩ gũka. No nĩgetha ĩhotekeke rĩ, tũtingĩruta ithuĩ tũtirĩ hinya right now. Okay. No nginyagia Ruto ambĩke atĩa? Ambe athi. Okay. Nĩgetha tũrũe taxes. Nĩgetha kĩndũ gĩtagwo disposable income kana income ĩrĩa we ũraringĩria mbeca kũmũhuko ingĩhe. No nginya taxes ciĩke atĩa? Cikũrũke. No nginya tũbuate kĩndũ gĩtagwo sheria na gatiba. Tunine kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killings. Atĩ mũndũ egwake mũciĩ ndũngĩhingĩrwo nĩ thigari harĩa atĩ nĩ tondũ wĩ mwena wa opposition. Mau mothe no nginyagia marutwo. Na nĩ ngũririkana Kenya President Ruto hĩndĩ ya Uhuru arũgamĩte handũ very emotional. Akwĩra akaiga atĩ ndakoragĩrwo ciana ciake. Video yarĩ kuo nĩ mwamĩonire. Ciana icio ciake oiga ndakoragĩrwo no ta ici citũ ciroragwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩratũ nĩ acenjirie kũrũ gũkũ gĩthiĩ kũrũ gũkũ. Na hau no tũramwĩra onake atĩrĩrĩ atige na akĩce ciana citũ itinoragwo tondũ andũ maruta wĩra ũcio nĩ thigari ciake na gũtirĩ ikinya rĩranyitwo nĩgetha thigari icio cirwo itige gwĩka ũguo. Koguo mũthigari oraga na ũmũthĩ na gũtirĩ kĩrekwo rĩ, rũciũ no gakoragwo na rĩngĩ. And the cycle will continue.
koguo maundu mau no nginya marona njira iyo na bururi witu ri kwagira. Okay. Yes. Koguo ajira for now twambe twetere ni muri ukana for now tukorwo tukigwa one time. Exactly. Na tuigithania andu aitu. President Roiga is unfairly targeted. Mathina maria muramwira mari kuo hindi ya Uhuru Kenyatta, mari kuo hindi ya Moi wa Kibaki, areciria ni kumurikwo na gutindikwo aratindikwo gutari na kihoto, ona hihi akahutiriria ni ta kana andu ake aria me hakuhi nake makahutiriria ni ta aratindikwo ni tondu ndoimite gicigo kimwe gia bururi. Kengwire gatonya atiriri hindi ya Moi wa Kibaki, hindi ya Uhuru wa Kenyatta, thirikari watungatite na ni kwanja ake ndari minister wa thirikari wa Kibaki. Gutiri handu waiguire Moi wa Kibaki akiuraga ciana citu kana thigari cia Moi wa Kibaki ikiuraga ciana citu, tondu first of all niria tugaga ni Ruto kana ni Kibaki kana ni Uhuru ni tondu ni atongoria ki the back stops there, tio manyita mucinga makahura mundu ca no thigari ciao ni cirutaga wira uriku no tondu matiragikani ru tugani ucio. Koguo hindi ya Moi wa Kibaki ndoigire mwana urarwa handu ni thirikari nowhere. Sure. Ndoigire abductions ati we parapara ugoka ukanyitanio nako hono gatwaru. Ndoigire thirikari ikinyitana na goons, never, nowhere. No ona hindi ya Uhuru gutira handu ni thigari iranyitana na goons. Ndonire kundu thirikari sponsete andu gwatuika ati nio marathie kuhura miciene gucina miciene na thigari irugamite ho itagwika undu. Koguo riria andu maiga ati hena thina thirikari-ini ino ri hatiri handu Ruto aratuika targeted by anybody. Andu maraiga uria kuri ariga wagi wa mawira ti hindi wa bia ucio ni undu wari wagi wa mawira ti hindi wa bia. That I agree with him. Yes. No wokire agitwira hatiriri ni aguthondeka mawira na nikio hairwo wira ucio aikonda kiri athondeka ri ndagitikire ni aremetwo nigetha tugethe mundu ungi guthondeka wira ucio. Yes. Hindi ya President Uhuru Kenyatta ni kwari na ndeto na ya River Yala. So ndurona ko taratwira mabiyo hindi ya waiga ni kwari na ndeto. I agree. Yes. Ndeto ya River Yala yari kuo, it was an isolated incident na ndeto yo ni personally no nyende onayo iko investigation tondu aikoro he andu marute wira ucio ri they are equally guilty tondu tukuga atiriri gatonye ati tondu hindi ya Uhuru kana hindi ya hindi ingi ni gwekirwo uguo ri na kwari kinyume ya sheria ri ati ru gweko uguo muthi ri ati ni wega. Two wrongs do not make a right. Agreed. All right. Koguo reke tuti guthimithania ati kuga hindi yo kwahana go abana reke turore aria methikani maraiga mutianireire uhoro wa Yala hindi yo toria muranirira umuthi mageciria hihi na double standard. Riu ri aria managirira ndikiuria ni ari kutondu ona aria hihi makirikuo umuthi mari thirikari-ini yo so ndiamenya ni ari magiakianiriire no kuri aria maniriire. Okay. Araira ni maniriire tondu ni mari mungethani na wira wa mungethaniro ri ni kwanirira. Okay. Ni kwanirira ni kuga haha ti hega haha thire uru haha ti hega ndio kazi ya opposition na kwanirira ti thina thina ni giko kiu ni gekikire aiko ni gekikire ri thire ki mwaniriri no mwaniriri tiwe muru giko kiu ni kio ki ni kio kiu ni mureciria ni heo kuhera ithi kweheria itanya rya nyine one term gutua president sitting when all the machinery cia thirikari, all the finances, maundu maria mothe na umenyo na hinya wa thirikari for the first time bururi-ini wa Kenya ni mureciria ni mugukinyanira gutua president wegete-ini one term. He mundu ndaigwire ati Africa ni hinya muno gutua president wegete-ini one term. I mean like kuria kwanekika uguo ni kundu gutare reke ngwire Kenya ni ko na fast igo ciothe muno na Kenya ni bururi unlike a lot of other African countries. Kenya is special no reke ngwire atiriri na ndigutwara kuraihu gutwara just 3 years ago 2022 mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ari na deep state aina system aina maundu mothe aina kinya besha thirikari kila kitu agisapotra Raila.
Yes. Alright? Mwathe Uhuru wa Kenyatta imete gwitu Mount Kenya. Ni andu mamuthikiriirie. Andu mutiamuthikiriirie. Onena power. Onena mbeca. Onena system. Na William Ruto no waturaga system is nothing. Koguo aria mareciria ati system ni gukari. The same problem kana kiundu kiria kihanikire 2022 ri no gukahanika. Wona waregwo no waregwo na horo gukinya hau. Koguo ni nguririkana Ruto agitwira wega muno ati mutikamakio ni system. Hakuna kitu atafanya watu wakipiga kura. The same case. O andu aria mamuthurire. System against him. Umuthi system yakro inake no andu against the system. Na andu acio ri matikamuthura. Raila Odinga gukorwo manyitanite na President Ruto. Kaundu gatirari tuhia mathabu manyu. Ni aria mangethanire 2022 riu memwe no mwe. Na maroiga marathi othe wi. No katonyo no na uraguthiaga. Taru ore matina thina makinyitana tondu manyitana mundu tago Ruto na mundu tago Raila Odinga. Na manyitana misingi ya kikabila. Oria o muraiga andu matikanyitane tutikanyitane Mount Kenya na Ikamba-ini na Githii na kundu kungi. No ni manyita. No hatiri thina wiho because onogirwa numbers icio ri. Let me tell you. Na neho gatonye andu magiunuko makirora 2022 William Ruto ari na kura ahiro 47% ya kura iria hetwo ri ciari cia kirima. Yes, sure. 47%. Raila ri thino wa kirima hetwo kanyamu kani 1 million votes. 1 million votes, which is a very, very small percentage. Yes. About maybe 15%. Na ungirwa muthenya o muthi kinyamu kiu ni kitherukanite giothe. Ungiruta 47% ya kura iria Ruto aheirwo ni Gikuyu. Ucoke urute kuma kwi Raila kura iria ciothe aheirwo ni Kalonzo Musyoka. Ucikie mwena uyu ungi iyo ni 3%. Okay. Utukamuka mukara ucio. Koguo ni ngiona hatire impact nene muno iguka. Ati Raila ni manyita na Ruto. Ati iyo itumakie kana tuhaure. Besides tarwa kiama kia UDM muthenya wa muthi. Kio gitukanite na gatagati atia. Secretary General no kuria uria raiga. Mwena tofauti kabisa. For the first time in history, ODM ina migambo no. And I'm not surprised. Gatonye. Tugikinya next year May. One ODM na ima kundu kuriku. Oh, ona matwirite ati ne other way. But it's politics. And let me tell you, it's propaganda. Nironi nyamu itago Nadco. Yes. Nira hido kiri itago timelines. Tabonyitire hau. Nyabonyitire hau ne hoto. Hau ne hoto gucokereria tukomba gutithio ro hanini tucoke thutha ndagika temo ndagika igiri tugithina mbere na miario na mheshimiwa Jamle Kamau. Ino ni tabarira ya mwanya ire ra gukinyira imwe kwa imwe kuma guku mucii wa Lavington. Tugucoka o thutha wa ndagika imwe. TV. Na kishati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto akafurahia mwanzo
firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nania Wanjipo James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka on ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia na Hanzo Hasashi. This type crowd. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tuesday on the Gen Z Manifesto, kwanza itakuwa ni International Youth Day. Na theme ya UN this time ni Youth and Peace Building from Participation to Power. Sawa, mna participate kwa peaceful protests, mna call out bad governance, but do we truly have the skills and what it takes to take up those leadership roles and use that power
for good. Na ndo tunauliza, hiyo moto mlikuwa nayo tangu June last year ndio mko nayo mpaka leo? Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida form ni kuongea ikutoke. Alafu majamaa, msee wenu wa ground atakuwa live from County 043 Homa Bay. Haya, karibu tena nitwacokereria na o rĩngĩ no nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Lavington. Twĩna Mheshimiwa wa Jamule Kamau na thengio nĩ ũndũ wa SMSs. Twĩna nyingĩ mũno twamũkĩrĩte. Kahara wa kũrĩa na Nyuki, thank you. Shirowa Naivas, asante sana. Councillor Keiro, thank you so much. Gĩthua Koine wa kũrĩa Kamasharia, asante. Ĩra Jamule arũgame gĩtĩ kĩa Mũrang'a nĩtũmwetereire ngũciana nĩtũrĩũka hau he mũndũ ũrandĩka message. Maina baba, asante. Lydia wa Maathai wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Papias mũrĩithi wa Prime Curtains kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Wanja wa Wanjis Collections kũrĩa Mũthũa Road mwena wa Ũthĩrũ. Acio no amwe aingĩ arĩa maratũikĩria ndũmĩrĩri na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio. Nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramenya twĩ thĩinĩ wa mĩario ta ĩno onawe ũrĩ hamwe na ithuĩ. Eke tũcokererie Mheshimiwa na tũtanatithia he mathabu kũndaragĩra waiga 47% yes ya kura iria ciatuire President William Ruto president Ciamire Mount Kenya. Koguo mũratara ciothe nĩ ikehera, mũtiratara harĩ o kĩndũ agatahia hĩndĩ ĩrĩa ya 2022 gĩthurano. Kura iria Ruto aheirwo ũngĩ-compare na iria Raila aheirwo, Raila arĩ na 15 to 20%. Icio ingĩ ciothe ciarĩ na Ruto. The same scenario nĩ gwĩcokera na ĩkorwo even worse, tondũ Raila gũtirĩ kĩndũ atuĩkĩte hĩndĩ ĩyo. Raila ndũragĩte ciana citũ. Raila ũhoro wa ma-corruption ndakĩrĩ kuo tondũ ndakĩrĩ thirikari-inĩ. No rĩu ũmũthĩ rĩ, ciana citũ nyingĩ nĩtũthikĩte. Na niĩ ndirona ona thirikari ĩgĩkinyia 5% ya kura yake. Absolutely. Koguo tũkĩaria ũhoro wa 47%, tũraria ũhoro wa andũ arĩa mathurire Ruto. Ĩno mirioni ĩmwe ya na Raila rĩ ĩgũkwo mwena ũyũ ũngĩ. Korwo mirioni ĩyo nĩyo nĩyaheirwo Ruto hĩndĩ ĩyo rĩ, tũngĩaria na over 50% kura iria Ruto aheirwo nĩ kĩrema. No tondũ wa mirioni yathire kwa Raila rĩ nĩkĩo kĩra 47. No ĩngĩthengio ya Raila over 50% ya kura iria Ruto aheirwo igacoka mwena wa mũng'ethanĩro. Na rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ agĩka ũngĩruta 50% kwĩ kĩrĩa Ruto aheirwo rĩ, ũcoke ũrute 3% iria ciarĩ na Raila icirehe mwena wa 3 million cia ikamba-inĩ iria ciarĩ na Raila ũrĩa icirehe mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, tuko mbere sana. Uchoke unyite constitution yote yako ile itakuwa Gen Z. Hii kitu ni asubuhi na mapema. Mapema kabisa. Ado president moigite sigekaga kuigana. Amatugite rimwe. Moigite o maita maigana ona. Nima atingikaga kuigana ni magaciongerera. Riu nani ngwire atiri. Mwina uhoti wa kugiria ciongererwo. Na kana kaka ni kaundu mureciria. Uhoti wekuo. Yes. No ambia menya atiriri. Ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ cia kũigana nĩ makongerera rĩ, already nĩ mamenyete ti njiganu already. Na ĩkorwo mamenyete ti njiganu rĩ, nĩkĩo marahũra gĩthũri makĩigana makongerera. No ũkarigua atĩrĩrĩ, katiba na watho wa ithurano ugĩte atĩ gĩthurano gĩthiragĩra polling station-inĩ. I'll give you a very good example. Tarĩu ũngĩthiĩ polling station ĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya ĩna andũ 500 for example, andũ 460 maikie kura rĩ, na mathure mwena wa mũng'ethanĩro rĩ,
iria mangithaka nacio no kura 100 40 peke yake tondu matingikiongerera hau tondu gituo kiu gitiko na andu aingi gukira aria maikitie kura gukira aria maregistrĩtwo koguo he kindu gitagwo kuiya kura na Moi wa Kibaki ni atwirire rigging requires some intelligence ati rigging ni endaga kindu gitagwo kaugi fulani angikorwo Moi ni aremirwo kuiya 2002 hindi ya uhuru hii itakuwa gumu sana ni tondu tuna katiba njeru na katiba is very clear koguo aria maraiga atiri makaiya mundu raiga ni ngai moda kuga araria dakahota first of all gatonye mundu raiga ni akaiya ri na akaiga kiganga-ini na akaiga aroetwo ni TV uguo ri mundu cio igo no kweri-ini nyoru thirikari no ri ndingimuikia thiini tondu niyo akiwa ni akaira na hau niho turaiga mahitie na maingi muno ta njohi ya mutu no ihinda riu ya Kenya anake orona metagwo Gen Z niho makarangira kura icio na thigari cia Kenya itikire njiganu ati igakorwo kila pahali it is impossible wonaga polling station cia thio ri ukona thigari maximum ici riu thigari igiri ci hau polling station ri na hena anake 300 hau ri na andu aku 300 ri makaiya na njira iriku riu no maire kundu gwi kuraihu kuria hihi mena support no rukugu maiya ri support ono yao ri ona magia ciothe itikaigana bado guku ni kundu kuria turaiguire kwina ghost schools cukuru gutari true very true na thukuru nicio icokaga kuhuthirwo ta polling stations exactly mutireciria hau ni avenue imwe I agree iyo ni avenue na nitucira tuingi twakuria kuiya no uririkane atiriri turi na watho na turi na katiba na andu aya metagwo Supreme Court tondu kuu ni kuthurano kia president githiaga ri ndina confidence na andu personally ni ukurikana ica ikuhi na mendaga guikio nja mari yothe no ukirema na cira ucio ri igoti acio ni a Kenya maikara guku ni maiguaga ni marona na no marona mitugo irekwo na andu aria mararia na gutire mundu uragia kiuria koguo thina gagekwo no gagathira muthenya umwe gatonye na ni njui biu 100% as long as opposition ni anyitana na nyitane uguo wega ri that's the end of the story ndaigua tutanatithia wa gweta riboti ya Nandiko ni mu support riboti ya Nandiko gwikirwo ni kuronekanire kai kwina kamiti thondeketwo ya gutigirira maundu maya ni matengerio thina wa bururi wa Kenya gatonye ri tuthondeka kamiti tugathondeke ngi gacoka kurora kagatea hari na kamiti ya Nandiko ne kiheana report kindu kiria kirenda gwikwo ni kirutagwo implementation of that report na implementation ni wira wa bunge mawatho kurihe mawatho maria magirire nigetha uhoro ucio uthire gutie no ukona kamiti nyingi ingi ya guthi kurora uria kamiti yo yekire nigetha ituike ni atuika implemented uria kwagirire no ni hakwa binafsi ti uhoro njeritie na mundu ndirona atiriri report yo Nandiko kuma riria yokire ri thirikari ndiri ekondo nayo ko thiini wa meciria makwa ndirona ati tondu hihi uria watumite report ino ikarirwo thi na kire thirikari ri koguo meciria makwa ndirona gutire handu na Nandiko report igutuika implemented in my own thinking no Raila ni mundu mugi tondu nie kurigana no ndirona Raila ndakurikia na Ruto ni ukanjuria Raila ndakarikia na Ruto na ni ukanjuria na mundu mugi ndari mehere yake aikagia ritho kabere ni ndaikia ritho haha ndirona atiriri Raila niwe ura insist report ino no nginyagia iheanwo deadline niraheanwo very very good deadline ya February next year March kana February somewhere there yaheanwo deadline iyo ri ni kuga atiriri ati riu Raila na ODM no makona gitumia kuigana kungigakinya hindi iyo na thirikari irege kurehe report ino na ituke implemented iyo ni gakorwo enough reason ya Raila kurugama kuga we ndakwirire to implement Nandiko no aregire ni ndari kuoneka serikali uriro kashira kari uriro my thinking it may be it may not be but highly
iyo nä Jethro no mwende riboti wikiriro inyuĩ riboti nä njega, it is okay, but kuringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, I don't see that. Kwĩna ithurano iroka icigo itiganĩte, especially Mount Kenya kwĩna gĩtĩ kĩmwe kũrĩa mbere no mwĩbangĩte atĩ ũhoro wa ithurano ta ici nini, na ningĩ nĩ ũreciria gĩkĩ nĩ gĩgatuĩka kĩgeri gĩa kĩama kĩanyu kĩa DCP? By all means, nĩ ngũkũririkania hĩndĩ ya TNA 2012 Mũtigaire Michuki atũtiga, nĩ kwarĩ na by election Kagema, na nĩ kwarĩ na by election Kajiado North, Kajiado, na itĩ icio cierĩ cioirwo nĩ kĩama gĩa TNA o hĩndĩ yatuĩkire yambĩrĩria ĩkĩoya o tũrĩa DCP ĩrambĩrĩirie. History repeats itself. Those two positions equal. Position ya Mount Kenya ĩyo especially ya Embu ĩyo ko nĩ DCP early in the morning, early in the morning. Na nĩjua DCP nĩ maikara thĩ na ciama ici ingĩ, especially DP togĩte kĩrarĩ kĩa exactly, nĩgetha maiguane. Again, politics sometimes nĩ wĩikara thĩ na makaiguana so that mathiĩ njĩra ĩmwe, na maikara thĩ maiguana mathiĩ njĩra ĩmwe rĩ, kĩu tũoya asubuhi hiyo maneno itakuwa imeisha, na igatuonia mwerekera ĩkarũgamia mũndũ no mũthiĩ handũ mũiguanĩre na DP. Yes, yeah, absolutely. Mathiĩ maiguane, matuĩke na one united opposition candidate. That's it. Hiyo kitachukua haraka asubuhi. No thĩna ũrĩa heo nĩ atĩrĩrĩ, kũringana ũrĩa tũrona na history ya mũndũ mathiĩte na mbere, nĩ tũrona kwahota gũgakorwo na ngahĩha na violence na maũndũ ta mau ũguo, na no tũrie thirikari ĩrĩa ĩkuo ya William Ruto, and it's not late, mahakikishe atĩ maũndũ ma mbara na kĩndũ gĩtagwo kũrehe magoons na kĩndũ gĩtagwo violence nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mathaa. Reke andũ meke siasa ya thayũ, siasa njega ĩtarĩ na irumi. Wona Wanjiku aigane harĩa rĩ, hetĩkĩrwo nĩ hau. Mũndũ in the future ũrĩa ũgacindwo ti kwĩrwo atĩ nĩ waũragwo kana wakua, no kũrutwo rutagwo hau, mũndũ ũngĩ agoka handũ harĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ũgĩtũraga takagwo. Na ona katiba nĩ ĩkĩrĩte term limits, especially for president na magavana na ita icio. Koguo nĩ gũkorwo ĩ test, na nĩ ndimetereire to tũkagwa kũu ithuothe tuĩke siasa. Ndĩraigua hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩnini mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ atĩ mbeca kũringana nĩ andũ me macinani maratwĩra tayari kwatuĩka mbeca nĩ nyingĩ. In fact, Mount Kenya kũndũ kũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona economic empowerment, kwahota gũkana itũ mbeca nyingĩ mũno kũrĩa mbere north. Nĩ mũgetiria rũhuho rũu rwa, na nĩ andũ aitũ nĩ makendete tũnyamũ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye, andũ aitũ ti akĩgu, never. Andũ aitũ nĩ ogĩ mũno. Ũngĩmũrehere kanyamũ rĩ, makũrĩa tu, ona niĩ ũngĩndehere ũmũthĩ ngũkĩrĩa Gatonye. No ti kuuga atĩ tondũ wandehere na ndĩrĩ atĩ ngeka ũrĩa ũrenda. Andũ aitũ makarĩa na magathura mũndũ ũcio ũramarehere, kana ũcio watũma mareherwo rĩ, ũcio tio magathura mũndũ wa opposition, tondũ nĩ maramenya kĩrĩa kĩ harĩa mbere. Ona kũngĩitwo cigana, ona hĩndĩ ya Moi rĩ, ithuĩ matiatũraga maitaga, gacoka gwathũkana. Ona ithuĩ tũga campaign ona nĩ ndĩ Jamhuri, ndĩ ndaitangaga hapa na pale na pale, no gũtirĩ kĩndũ ndekaga atĩa, ndonaga. Koguo andũ aitũ ti akĩgu nĩ ogĩ mũno, na nĩcioke nĩ cikũrĩo, na njĩra andũ aitũ ona cioka nyĩrĩ ya ibiũ piũ kabisa, no akinya handũ aikia kura rĩ, nĩ maramenya harĩa mageka atĩa magathiĩ. Economic empowerment nĩ icokete na igacoka na njĩra nene mũno every weekend, na nĩ irathiĩ ikĩnenehaga. Mũraciamũkĩra atĩa economic empowerment? Ndĩracirona maũndũ na njĩra igĩrĩ. Niĩ personally ĩrĩa ndĩrona ĩgĩtwo economic empowerment, niĩ ndienda kũmĩta ũguo, tondũ ũngĩndehere mboco ndĩrĩ, wandehe irio cia ndarĩ, ĩyo nĩ economic ya mũthemba ũrĩkũ? Iyo nĩ stomach empowerment. Na wahenda irio ũmũthĩ rũciũ no ũgeka atĩa? No ũkaheana. Kũrĩ angĩ mathiĩ makanyita makahe nduthi nyingĩ igatwarwo. No wathiĩ warora nduthi icio ciatwarwo rĩ, iraheanwo itio ithatũ, acio angĩ makerwo
nĩ kũgũra makũgũra makaheo tam cia gwĩka atĩa cia kũgũra. Besides kegũria atĩrĩrĩ Gatonye na kĩndũ gĩthumbũraga mũno makĩria, anake aitũ a Gen Z rĩ nĩ mathomete, twĩna ma engineer, twĩna mandagĩtarĩ, twĩna ma nurses, twĩna ma economists. Urenda kũnjĩra ũratwarĩra engineer nduthi arute wĩra nao wa engineering kana ngete nayo? To me, thirikari yagĩrĩirwo nĩ provide an enabling environment, ikũrũkia taxes nĩgetha mbeca cingĩre mũhuko wa andũ. Engineer nĩ akwĩbanga athiĩ register kambuni yake ya gũthondeka barabara, kana athiĩ arute kaũndũ karĩa angĩhota kũruta karĩa athomeire. No rĩu wamũrehere nduthi rĩ, ndũnamũteithia honestly speaking, tondũ agĩthomirie gĩake alisoma ya nini, agĩkorwo nĩ engineer na wamũrehere nduthi rĩ, hatirĩ wĩra ũramũteithia naguo. Rĩu niĩ kuona gwakwa nĩ atĩ he kaũndũ thirikari ĩreka gatagĩrĩire, na ti ũru kũ-empower, no tigai kũ-empower na njĩra ya kũheana, and especially indo cia kũrĩa. Tondũ warehere mboco mũthĩ rũciũ nĩ ndĩraigua ka mboco ciambĩte gũtigwo hanini rĩu. No iraheanwo, irio kuo no iraheanwo. Niĩ Gatonye ingiuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ kĩndũ ingĩra thirikari openly without fear of favor. Thondekai mĩtaratara, thirikari ĩthondeke mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtũma Wanjikũ wa kawaida kinyagia mwana ũcio ũretwo wa Gen Z ahote gũikara maica make na njĩra yagĩrĩire, na ahote gũkegũrĩra nduthi iyo araheo kana mboco icio araheo mũthenya wa rũciũ toke mũhuko nĩ ahotete. That is what empowerment is all about. Yes. He ũndũ ũreciria thirikari ĩngĩka Mount Kenya marakara mathirathire hihi? Ĩĩ. Nĩũĩ marakara no mathire, no ti kuuga atĩ nĩ wacenjia raini yaku ĩrĩa ũrathiĩ. Ũmũthĩ thirikari ĩngĩanĩrĩra yuge atĩ kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũthigari wĩtĩkĩrĩtio gũkoraga mũndũ ona ũmwe. Kuma ũmũthĩ andũ mangĩenda kũrũrũngana gũtirĩ mũndũ ũkamũria kĩũria. Kuma ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo abductions. Kuma ũmũthĩ nĩ tũikũrũkia magoti. Thirikari ĩngĩka ũguo rĩ, andũ nĩ makũhorera. Na andũ mahorera rĩ, hihi hĩndĩ ĩyo no ĩkorwo na kamweke gwa karia na kĩ andũ aya. No ũmũthĩ angĩkorwo ũrathiĩ kwaria ũkanyitwo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ arona, mũndũ ũyũ ground nĩ arona wa kũrathiĩ na mbere. Koguo thirikari nĩ ta kwĩyenjera ĩreyenjera irima. Nĩ ũrona ngari ĩhatĩte handũ ĩkahũra, ĩthiĩ yenjeire kwĩyenjera. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. No economic empowerment itingĩhota gũcokia andũ na aitabadilisha hata kidogo. Ithe ndũronire kũndũ kũngĩ marathire irathano ciothe. Right? Ona kwĩ kũndũ iwe nduthi irathire imwe iranyitwo nĩ andũ. Na ningĩ nyũgũririkana ona kwĩ hĩndĩ andũ mathiaga nduthi ikanyitwo ta nduthi igana rĩmwe Njerũhua, igatwarwo empowerment iyo, ithatũ ikaheanwo. O icio nduthi irarĩ kũu rĩ, tuge Kiambu rĩ, igatwarwo Mũrang'a. O icio alright? Koguo nĩ kĩrutagwo PR, na PR ĩno rĩ ndĩratũteithia. Na PR unfortunately na andũ aingĩ mũno, ona gwitũ Mũrang'a kwĩna PR nyingĩ mũno makĩria, na icio no tũgũkĩaria kahora. Twete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, tũcoke ndeto ĩrĩa ũkwarĩtie ya isolation ya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Unfortunately maũndũ maya ma isolation makĩario marario kwĩna atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya maikarĩte thĩinĩ wa itindo icio na matiramokerera. Nĩ ma na nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno atĩ andũ arĩa mathurirwo nĩ Wanjikũ wa Kĩrĩma nĩo maraikara metha-inĩ ĩrĩa kũracirĩrwo ũrĩa andũ acio mathurire makũhinyĩrĩrio. Na niĩ hakwa Gatonye no nyende kũria atongoria acio maririkane andũ arĩa mamathurire. Anene ao ti arĩa me kũrĩa igũrũ, anene ao nĩ aya mathuranire. No mangĩaga gũthikĩrĩria gũtirĩ ũndũ magwĩkwo, tondũ no magacoka kwĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wamũthurire na ndagakorwo mũkenu. Koguo no kaũndũ karĩa ngũkwĩraga, ndakwĩra kũrĩ andũ metagwo komerera,
tukunia riu ni royalist turi wari oro watu riu ati maraikara haria makabanga to ni royo no matira makio ni andu ao takiria hihi marona kuma ku mundu maranyita mbaru na riu acio ni andu ameciria horo wa nda ciao no ti Wanjiku. Ndukuna kindu kimwe gia tureheire thina uyu muheshimiwa ni uhoro uyu wa thuti, uhoro uyu wa gucagura kiama handu ha gucagura candidate. Ndukuna twahota gucoka thina-ini ucio still hindi ria tungiuga giki nikio kiama gia gicigo gitu ithuothe twi kiama-ini giki toria kugaga kiama Mount Kenya ni DCP. Ndukuna tugucoka tota gucoka thina-ini o kau still. Completely not. Ndirona nyi tugicoka hau. How is it different? Ni tondu wa riri. Yes. Turore mbica nene. The bigger picture. Okay. Iria tuonirio mwaka wa 2022. Ati tuingirie ngari ene. Sure. No twathi tugiteo na kurui. No ni korwo ni twanyitanite twi kindu kimwe. Mount Kenya unity. Ko ni twanyitanite ona Gachagua ndangĩigĩtirwo wĩra. Okay. Tondu abunge acio othe magavana maitu kinyagia ni uyu Gatonye kwi magavana mereirwo wira wa Gachagua. Ni njui ona majua ni mongereirwo security no makiongerwo security amwe magithii kinya kuona Raila urobisha na Raila nigetha Raila marĩrĩrie kuria amwe magithii kinya kuona MPs nigetha MP makirwo rinyuthi riu muigate Gachagua nigetha maikare itiriku na njua ni makiria momwe Mount Kenya ni ingi ti umwe na iyo nio system ihuthagirwo ni thirikari ya kugayania na niyo gitumi kiria giatuma merwo ni makuheo ite nigetha matikana nyitana na Gachagua ikionja mama support maheo gite giake one riu angithie Kiambu kiri Nyagari athie na Ikuru ri athie Murang'a acio othe ni mereirwo itiri ta njira atiriri andu acio othe mereirwo itiri wona Gachagua ainukio na impeachment na impeachment iyo ya support ni andu aya marenda giti giake ri they are dancing on his grave na andu acio ri gutiri hindi igoka andu aya maiguane na Gachagua na mundu ria weka uguo ri ni uri wamerire ni akumuhe giti amagania mario othe na nikio rona aingi ao muthenya o muthi ri me handu hatikaine njuru muno makiria tondu mona ground ni acenjirie ina Gachagua ina na Gachagua ucio ri no menda gite giake riu ni macionokaga makarigwa tiriri ona magithi Gachagua na njira iriku koguo hau hega thina kanene kiria giti kiracokeka mweci ndoiga quality ya leaders turetekera ina thina tondu gutire hindi leaders magithie maikare the MPs na tongoria angi haria Mount Kenya rokirirwo na matirugame moigio guti wega ni ruhi marahura no ndoiga kiundu giki giokire ni undu wa guthura kiama andu mathura yeru riu hihi rangi uhota uko cenjetie no ndukuona no tugakona thina uyu o ringi 2027 handu ha guthura andu tungigathura kiama ngeni obiririkane atiriri kiama gioka ri ni ko na kindu gitagwo democracy thino wakio ati tiko point kira point kaigana ingania wangania ni muingi uroiga atiriri tukwenda ngania wangania athie kiama-ini kiriku na ikorwo wenduri kuu ri wenduri witu tondu kiama giki nikio turihoka nikio gigatunyitira muthenya wa rucio koguo hatiri issue hau ona hanini ya kuga ati ni tukona kiama ati gigakorwo gikirehe maundu ta mau in future ni ndarora wega ndirona kiama giki gitu kia DCP tondu Gachagua hatiri handu igite ati ni akahe mundu kana direct ndeke andu maingire mahurane aria mundu acinda ri ucio ti mundu Wanjiku mundu ucio Wanjiku athi kiama-ini kiu ri kiama giki nikio gigatuika mbathi itu ati mundu othe agiuka kwaria na ithuĩ ri agirire kiama kiriku na kiama giki no yako na discipline ati we wathiĩ na kiama giki ũngĩthiĩ kũrĩa bunge ri uthii mukaru na wendi wa Wanjiku ri Wanjiku no wakuhe discipline through kiama kiriku through kiama giki na nikio ODM kinya muthenya wa umuthi itura strong and especially na kwao ya ndo ya amwe mangikaruga kiama-ini kianyu last minute aya amwe turoiga tiega umuthi
aya amwe tureta tukunia imangigoka maruge ni kuringana na uria njui ona hindi yo ya mo hindi ni tugatua ni magira hau niho issue riu iri hindi yo ona ya teneri andu acio metagwo akomerera na tukunia ri mangiathire maruge ri mamba guikio hau githaku mame maroro no Wanjiku maroro mahana koguo tutirega matingiuka ni moke alright no hihi tiguka gwiciria ati magiuka guikarira haria marenda guikarira ni tondu ni makiukaine mahota guka hi spies no imuno ima komerera ugathie ugatuika spy kana kuda gutume koguo no moke na maikare hau no ti ati moke magituonie tuguthie haria na haria na ningi history ikiriho history menyekaga we ikoro uturaga ukona kiama ugathama ugathie hau no handu hakunyitanira na Wanjiku riria Wanjiku ena thina we urareka Wanjiku ria thina ukagenda eka mwisho ri we ndurateithia Wanjiku we kwanja wikiguya kerene muno makiria na we ndoyu no koro hakui na utongorio na hanini. Haya, ciuria iria turatumirwo ni athikiriria aitu nigetha turikie na kaundu karia gekugwetetwo kegie Murang'a na matanya maria wena mukuria Murang'a. Kiuria kia mbere ni kana ni ura support we kindu giki kirero gia conclave giki kia miario ya kibururi ya kuhonia mathina maria twina mutongoria. I will not support. Andu matikananirie mashino. No. Na ndeto ituagwo na miario. Niguo. No gatonye taruri. Ria ngari yako yahurwo thathi ri. God forbid. Kuro nda hurirwo thathi njuragwo ri. Ni biceriku gatonye ingikorwo ikuo ati riu thirikari yuke guku kwaria na mutumia yakwa na ciana ciakwa for what? It doesn't help. Niki kiu kida kwariririo thirikari itoi thirikari no itoi uragire ciana icio thirikari muthirari ucio toi kaine warutire mitugo yo before any discussion ya muthemba wothe ri thirikari must come with clean hands. Andu acio othe marutire mitugo yo iratuma kwaraniririo ri ma maikio ngono then mauka na mokogi matheru but as you speak mikono iko na damu na atiri bata kwaria na mundu na mukome na thakame. Okay, kiria kingi opposition ihana kaibita ni gukorwo meja wa thirikari maundu maingi muratindika. Is it out of bitterness Mheshimiwa? Ndigucia tondu wa riri ungirora gatonye taru riga turari uhoro wa Gen Z kuragwo ri urajira tutie nuko twibita mwana wa kuragitwo taru Justin Beden Muturi mwana wake ni abducted wota kujira muthuri tocio aiguno ko akeneire thirikari muno. I don't think so. No ginya mundu akore bita na umenye muthina waku rucio no wakwa muthenya ungi no wa mundu ucio ungi na tungia kunyitana tuko twibita against those things iguko ni kawaida. Koguo there is nothing wrong as long as kindu kiria kiratuma andu makorwo me bita ni kindu genuine ona thirikari ya no take it very positively. Koguo ni ndirona he issue ati opposition na bitterness. I don't see it. Okay. Ondetagwo Kimari wakuma kuria mwena wa Kikuyu aroria kaundu mukoretwo mukirwo ati murenda gutwara Mount Kenya miaka-ini ino itigarite mwena wa opposition meherere thirikari iria otogwo wagweta 57% ya thirikari ino ni Mount Kenya yaheanire kura icio. Na kaundu gaka nige gutuma maendeleo mahane kamora twiritwo ati mutumia ndoraga hindi ya magetha oraga hindi ya maanda ni ngumwira atiri mundu ucio history ni kindu kionanagia uria njira yagu no kurethiite na ugikia maitho no ririkane kahinda gatari karaihu president nyathite na uku kwa Nyanza na kirandwa Nyanza atiriri inyue mutuire mwe opposition rita riri igirai thirikari reke andu angi nao ri muigue uria opposition icamaga technically akiugaga horo wa hihi Mount Kenya. Okay. Na twagu no ikiritho tukamenya atiriri tutige miaka igana
So choice ya muthuri ucio uri akiuria ni atiriri tuikare thirikari-inĩ mĩaka ĩrĩ tuthii na mbere na kuhinyĩrĩrio na hihi mũndũ wĩkuo ngĩcoka rĩngĩ rĩ rĩu tuhinyĩrĩrio biũ kana tuthii na ũkatiba tondũ gũtirĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuma gĩcigo orona kĩmwe maendeleo nĩ tondũ nĩ manyitwo guoko kana matiranyitwo guoko ona hĩndĩ ya Kibaki na Uhuru rĩ ndũiguire tukiuga atĩ gũtigũtwarwo maendeleo harĩa na harĩa na harĩa no ũrĩa ũroka kuga ũmũthĩ atĩ maendeleo matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩrĩma tondũ kĩrĩma gĩtiranyita Ruto mbaru rĩ ũcio ĩyo nĩ propaganda na agĩkorwo hĩndĩ kĩu gĩrathiĩ na mbere rĩ iyo nĩ kinyume ya sheria koguo niĩ hakwa nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ tutikahingwo maitho nĩ mbembe iria tũgũikĩrio harĩa tũrore twarĩkia rĩ twĩna opportunity njega ciana citũ kuona wĩra tutikanyita magana ma merĩ matatũ mana matano ma empowerment turaheo tukoiga atĩ maendeleo matigũka atĩ twareherwo ngiri magana merĩ matano tukariganĩrwo atĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ mũthenya wa rũciũ after elections cia 2027 tukorwo na thirikari njega ĩkũhota kũnyita bũrũri wothe wa Kenya tandũ equal na equal opportunities maheo kinya ciana citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kwagĩrĩire. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩĩ gĩtũmi DCP mũndũ wothe ũtarĩ mwena wao monaga ethũ atĩ mũtiritaga anyone ũtarĩ mwena wa ũtarĩ kĩama-inĩ kĩa DCP like an enemy either ona akorwo mũng'ethanĩro no ndarĩ thĩinĩ wa DCP mũramũtirĩti ta thũ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno no kĩũria kĩu rĩ mũndũ ũrĩa wonaga ũguo tinie kana mũtongoria ũngĩ nĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ohĩgire na no twĩragwo atĩrĩrĩ ihinda rĩa Wanjikũ gũkorwo ndarĩ mũgĩrĩ nĩ athiri Wanjikũ onaga kũraihu mũno makĩria na nĩ onaga mũndũ wĩ harĩa rũgiri-inĩ nĩ onaga mũndũ ũramũrehere mboco ũcio no kũmũra mũhũra rĩu mũruto ũcio Wanjikũ no ũtamwendaga rĩu Wanjikũ ũkĩmwenda na Wanjikũ no DCP rĩ kĩama kĩrorio kĩ haina shida yote kĩama na Wanjikũ ina thĩna na mũndũ ũrĩkũ na hiyo maneno ilicia hapa muungano uretwo Kenya moja mũramũkĩra atĩa mũrawoya atĩa. Very good kau kwanja nĩ kega mũno tondũ rĩrĩ ũngĩrora ciaca cia hĩndĩ ya Moi rĩ hĩndĩ Moi na ũgathikĩria mũthuri wĩtagwo Njirũ hĩndĩ Moi aiyĩte nĩ aremwo na Moi akiuga let's pack na tume State House no akĩrwo aca no nginya twĩbange Kenya moja intention nĩ nonire atongoria acio othe nĩ youthful Babu Owino what very youthful people Saracia etagwo Saracia Sifuna ciothe me hau you quite youthful people kũringana na ona niĩ ndĩreciria meciria makwa rĩ andũ aya matũmĩtwo nĩ thirikari nĩgetha moke tondũ nĩ youthful moneke Gen Z imende Gen Z ya menda rĩ mahota gũkarũgamia mũndũ ũmwe wao nĩgetha athũkie kura cia Gen Z nĩgetha kura cia Gen Z itigathi mũng'ethanĩro nĩgetha na ĩyo thirikari ũkehĩtũkĩria gatagatĩ. That is a game plan. Naona wanake ya Gen Z nĩa hawa wanajua mambo mingi sana na hiyo yote utaona wakikata tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda ta mũthuri wĩtagwo Ruto ainũke mũciĩ. Haya ketũrĩkie na Mũrang'a he mũndũ ũgũgwĩtaga ndiũ kana nĩ wetwo kũrĩa Mũrang'a nĩ ũretĩka kana kũrathiĩ atĩa. Reke njuge atĩrĩrĩ Gatonya nĩma mwaka ũkĩte wa 2027 nĩ nduĩte itua nĩ ngarũgama thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a ĩno twendete piũ nĩgetha nduĩke gavana andũ magĩtĩkĩra wa kaunti ya Mũrang'a na nĩ nduĩte itua ngarũgama na kĩama kĩa DCP na rĩu kĩrĩa twenda gwĩka nĩ gũthiĩ na mbere na kwendia kĩama kĩu gitũ nĩgetha gwĩkinya hĩndĩ ĩyo gĩkorwo na kinyagia mĩri mĩingaingĩ gũkĩra ĩrĩa kĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na of course he agenda nyingĩ mũno twahota gũkorwo mũno gwĩciaria mũthenya wa ũmũthĩ I'm sure nĩ tũkwetha time ĩrĩa ndĩũka ndĩkĩtarĩria andũ maũndũ makwa mothe marĩa ndĩrebanga gwĩka no njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona thĩna Mũrang'a wa kĩndũ gĩtagwo healthcare na nĩ ngũcoka
ndimuhe uhoro wa healthcare ya Murang'a uria kuhana no uria twagirwo no gukorwo tugithondeka nigetha yagire taru ndaigo dispensaries gutire ina dawa. Okay. Very sorry state of affairs. Hindi o dispensary thini wa county ya Murang'a yaheagwo 80,000 per year cio kuriha thitima kuriha tumutatu uguo no ru ni ciathengirio ciothe. Koguo na wathi kuu wote gutire kindu gikundu kuu no ndikwenda kwamba kuigira maundu mau at this moment tondu tukirio haraihu hanini no kwina thina wa of course uhoro wa health, kwina thina wa anake aitu na mawira. Alright, kwina thina wa girigasha koja is key. Iyo niyo key taru iria ya mwangu iria ri I'm very sure ukinyitio kuna nitawathirire kiganda kire kiha Murang'a ri I don't know what happens nowadays. No ndienda kwamba kuigira at this point. No njugi atiriri ni wega andu ma understand na mamenye atiriri thirikari ukaga gwika atia ona taru thirikari ya county uraoneki. What is the purpose ya thirikari? Purpose ya thirikari ti kuheana mboco kana indo cia kuria. Purpose ya thirikari ni guthondeka systems nigetha mukurima uria wi kuria ni akuhota kwigurira mboco icio ne handire we mwenyewe. Ni guthondeka barabara nigetha mukurima uria wi kuria indo ciake itige guthukira mugunda ikahota kuma igathi kendio. Ni kuhakikisha inputs iria ciku ni ciikuruka bei ona tunginyagia tuheane free. You can no reduce bei pio kabisa nigetha mundu wothe akorwo ni akuhota ku afford na agure kiria akuhota kuona ni gikumuigana mugunda wake. Icio nicio mundu mothe metagwo enabling environment. Nigetha nake mundu wa biashara ahote uthi na mbere na maundu make. No thirikari niki supposed to provide mundu mothe citagwo common goods. Thitima, barabara iria atumino ni andu othe nigetha andu othe mote gutwarithia maundu mao na mbere uria kwagirire. Tutanarigano tutanatiga uhoro wa githomo. Githomo is very important na hiyo ni korwo key aspect ni. But maundu gatonye gwiciria hitu ikarathi twarie kwicina turi korwo na ihinda koguo na njira nguhiro iga he maundu matarathi wega Murang'a ungienda guthondeka. Exactly. Okay, cia turi korwo na ihinda nigetha tumariririe wega tutingihota kumahinyia umuthi ndukirikie na kaundu kamwe kare ungienda reke njeririe nyumba ya Mumbi gikuyu gitu tondu ni ngwenda gukwira gikuyu gitu twi hatikaini na turi athuri a mburi mekira pahali na ni ngwenda kwaria athuri acio ndimere atiriri ona ni ndi muthuri wa mburi muthuri wa kiama he bata athuri aitu manyite a leading role nigetha mahakikishe nyumba yitu ndinorira na ndinagaukana. Athuri matigetikire utongorio ni kindu gitagwo indo cia nda. Taru ni ndironia mukuru wa Nyagathanga kihumo kia Mugikuyu giki ya Murang'a ni gwakwa kurakwo mikawa. Ningutwiria tonda igwo mikawa yo ni atongoria bururi amwe. Tunginyita kihumo kia Mugikuyu atia tukiheane na kukura ihu na niho Mugikuyu imire kurakwo mikawa turia ino mukorora mundu mwana ngukara munegu muhoro ni kindu gia giconoko agikorwo gutiri mundu orona umwe njiwite akiaria uhoro wa mukuru wa Nyagathanga. Koguo athuri ni tukura twirutire ona ithiwe tuoni andu aitu njira tondu to speak the truth umuthi athuri acio riu akiama nio moe maundu ma unduire witu na nio magi no korwo mekipaumbere makira andu aitu tugwika. No ona tutanario tuthi na mbere na kwaria wa andu aitu ri reke njarie na andu aitu especially mbeũ njithi the youth Gen Zs. Uhoro wa maandamano ni mathiru. It's been overtaken by events. Hatiri bata wa gucoka maandamano wingi tuthii turagirwo ciana ingi mo. Ni hakwa mundu wothe munini kindu kiria umuthi ayu ni guthii kuoya ni kibandi. Anake wothe ukinyitie miaka 18 oya kibandi no ucoke uthii woye kura. Iyo niyo rithathi yaku na tukamitumira hindi yoka. Reke twiyandikithie thiini wa Mount Kenya in such a way that wona
riria kura ikoneka iria cioka ri andu no kumaka okay tondu ni uwi kwi ciana citu nyingi muno itari cia thurana this time future ya Mount Kenya i moko-ini ma anake na iritu atureta Gen Z na ni bata moe kura me andikithio ra kwagirire fadi hano kwetu gikage fadi no gitwike ne kyo gaikia kura gigetheri kana nega kibande na mucoke moe kura ndendekithia rina ri gibande ari kyo tu gikakutheka gwikia kura acha okay lazima watu wa register tondu kibande giko nikio gikura ri hau hatingioka wego na hanini hiyo itakuwa wizi tu kibande na ukona register ya voters uguo niguo guthiaga waondoga ndikona kindu kingi gikati ningutuma anake itu Gen Z ndimatume kuri aciari ao na inyo ciari tafadhali mwitikire guthikiriria ciana citu cia Gen Z ciana citu cia Gen Z cina uge muingi muno makiria na ciana ici itingihakika uria ithuĩ tene twahakagwo ni atongoria rekei ciana ici ciamwira baba mami njira ino ti njega twitikire guthi na njira iyo na ni njuri aciari itu nao ni monete na ni maiguite na ni mamenyete ati ciana citu irathi na mbere na kunino na tutingitikira na maundu mau ma guthi kuna ciana citu wa mwisho riria muona hena corruption handu ciana citu especially cia Gen Z mutigakire mitandao muko na nguvu mingi sana muona hena ungumania kila pahali uburai muthina mbere na kori horo ungumania cio gutiri kindu muteti etigirite ta gukirirwo ni andu ake kwandikwo ni andu ake twanikari andu anu makuhorera na ngwiciria maundu maitu makwagira kungithi uguo na njuri andu aitu tunyitane tuige thayu tuige irumija twarie maundu maria mari no ko makiario tukiririkanaga twina bururi muthenya wa rucio na njoke njire munene wa bururi with all due respect Mr. President we in a time you have time to bring this country back on course. You have time to aid extrajudicial killings. You have time to aid corruption in this country. And if you do that, Mr. President, a lot of Kenyans will be happy. Not necessarily assuring you of their votes tomorrow, but for your legacy in future. Okay. Kogo nie jokia galo gatonya. Thank you muno. Thank you. Na nyejero mu kujeta ringi. Of course no turi gwita ringi tukiaria maundu no maingi marathi na mbere bururi-ini witu. Thank you we watwirorera, thank you we watuthikiriria, we watwikiria SMS ona ni twacokia ngatho ni nyingi muno tutinata guthoma ciothe no umenye twina ngatho tugukinyia hau tugikwendithiria muthenya mwega urori magukumia tuonane muthenya wa rucio mitambo-ini ya Kameme FM. Mheshimiwa, thank you muno. Asante sana. Nashukuru. Thank you. Kameme TV. Woza mwokalaize kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini?